Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ thukuru 16 cia kothi cia moko kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ciandandũka na kwambatĩra ikĩro cia mathomo, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yamũrĩte bodi njerũ ĩgĩtanya atĩ arutwo thukuru-inĩ ici nĩ makuongerereka. Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kamĩigua, obitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩthomo kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga Kinyua Mũtugi augĩte atĩ bodi njerũ nĩ ĩgũteithia kũramata wega mathukuru macio ma kothi cia moko. Governor Anne Waiguru wa mbere nĩ arenda mũnyitanĩre nake nigetha twarahũre community itũ tũhote gũcokia ciana citũ na arĩa angĩ anyinyi me kũu matũra-inĩ kũgĩa na mwerekera wa rĩrĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokanĩrĩria ciana citũ igĩe skills iria tũbeanaga kũrĩa polytechnics nigetha mahote gwĩtũria. Na kuona atĩ kothi cia moko nĩ iragucĩrĩria arutwo aingĩ ica ikuhĩ, obitha mũnene wa gĩthomo thirikari-inĩ ya Kirinyaga orĩtie bodi ici njerũ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere wa kũiguithia arutwo mathomere kothi ici. Mawĩra maya ma moko tũraenda kũ-insist ciana citũ na community at large ĩtĩkĩre atĩ nĩmo maratũteithĩrĩria gũkũria bũrũri. Rekei to own our institutions, rekei tũigitĩre, rekei tũrũgame nacio, nĩ tũgitĩre thukuru citũ nĩ ũndũ ciana iria iratetheka nĩ cietũra rĩu. Mwana ũrĩa gũtetheka nĩ wa gĩcagi kĩu, mwana ũrĩa aratetheka nĩ wa Diona nĩ wa kaunti ĩyo, so nĩ tũigitĩre na tũimenyerere. Amemba bodi cia mathukuru maya makĩũrio mateithie harĩ gũkũria wa mathukuru maya. Nĩgetha tũbote tũkiuga bodi ĩno nĩ gwĩkara mwaka ũmwe o cukuru rĩrĩa mũndũ arĩ mũndũ nĩ akuga kuma ndokire cukuru ĩno ndakorire bana ũũ na rĩu ĩbana atĩa. Okay, handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.